Nĩ gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa gĩtũngirio Maureen Otieno wa ũkũrũ wa mĩaka 27 kuma mwena wa Saika gũkũ Nairobi. Gĩko kĩrĩa gĩtabanirio nĩ ũrĩa aretaga mwendwa wake na makarathimwo na ciana 4 no magĩtigana mĩeri 3 mĩhĩtũku. Gĩcanjama kiumĩrire rĩrĩa mũthuri ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta Joyfrey Ochieng Ochola arũmĩrĩire Maureen nginya harĩa arutagĩra wĩra na maitĩka gũkararania igũrũ rĩa ciana, na hau nĩho Ochola ateng'ũrire maguta marĩa makũhũthagĩrwo nĩ mũrigania wao kũruga thamaki na amũitĩrĩria marĩ mahiũ. So long as he has kids with you, he has to support you. But it doesn't have to be this bad. If you can't support, just go say you can't support and you move on. Instead of having all these issues. Maureen akigerera ruo rũnene kumana na mahĩa ma maguta macio. Mũtabania wa gĩko gĩkĩ Joyfrey Ochola ndarĩ aramenyekana kũrĩa ehithĩte, ona thengia yao gũkorwo mahũrĩte riboti ya tharĩko ĩno ceceni-inĩ ya borithi ya Obama mwena wa Kayole. Tukaenda kupiga ripoti kwa polisi huko Obama, hawakunisaidia. Nikiwaeleza wananiambia hiyo ni family matters. Na ile hata wanaume wako huko wanaweza mkimbisha wamshike, unasikia ati amekimbia akawashinda. Jambo ingine ambayo sitoshe, kuna mtu na tumjui ni nani anashirikiana na huyu mama mwanamke kupigia baba simu. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio na njĩra nene aikari matongoretio nĩ Elizabeth Mwilu magĩikia rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũtungata wa ũrigitani na oho kũrera ciana ciake 4. I'm asking for those women representative of Nairobi, tafadhali, and Mrs. Sonko also. We are asking for her help. At least she can come and help this lady to recover from where she is, because right now she's not doing anything and she cannot manage. Oho borithi nĩ morĩtio gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra nĩ maikia mwĩkũĩrwo ũcio ngono na ũrĩa kũrerĩkana arorũra mwena wa Obama na Mathare kũrĩa araruta mũkana wa kũraga Maureen na ũrĩa rĩu ũrahonia nguraro icio cia mahĩa arĩ gwake mũciĩ thutha wa kũrigitĩrwo thibitarĩ wa Mama Lucy arĩa mamwathire athiage thibitarĩ-inĩ ũcio ro mũthenya kuohwo nguraro icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.